Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra muthi wa atumia umuthi thibitari wa Kenyatta University mwena wa Kahawa West kaunti-ini ya Nairobi ndunatigwo na thutha kunyitanira na mabururi maria mangi gũkũngũĩra atumia. Atumia atatu aria matanahiirwo na ciana wandi-ini njeru ya kuherwo ciana thibitari-ini uyu ni magĩire na mweke wa kwaraniria na urugamiriri a thibitari uyu matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wa bodi thibitari-ini uyu Olive Mogenda kuria matugirwo na iheo mama guku makiheo ndũmĩrĩri cia wendo na motaro ma kumahe hinya muturire-ini. Normally women are known to be strong. They are known to do so many things at the same time. They are able to multitask, to continue that way, to be strong, because they are the backbone of the family. So if they become weak, if they can't withstand issues, then the family also suffers. Happy Mother's Day. Mogenda ningĩ nĩaugĩte nĩ mehotorete kuheana motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ wandi-inĩ cia maternity o hamwe na gũtungatĩra atumia arĩa magũmagĩrwo nĩ thĩna wa kĩmeciria thutha wa gũtanahĩrwo na ciana. We have plans to have a women hospital just within the compound, just for that purpose, because we don't have a lot of that in the country. Best thing that they can do is to have a positive attitude towards themselves, love themselves as young girls, as women, and through that they're going to make it. We're going to take them through processes of even becoming a mother. Kũgena kwa mwena wa muturire-ini kaunti-ini ya Nyeri, atumia makiria ma 300 kuma wandi-ini itiganite ni magomanire kiharo-ini gĩa Kirĩti mwena ũcio kuonania indo iria mathondekete thutha wa gũkorwo mamũkĩrĩte mathomo ma ngumbaru kuma thukuru-ini wa Kimondo. Ta December 27 ni tũrarĩ na graduation na tuonekire Kenya ng'ima, na muthenya ũmũthĩ tũkĩte gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũtumaga ciondo, nĩ tũthondekaga thabuni, nĩ tũrugaga keki, nĩ tũkoragwo na carahani, nĩ twĩrutaga wĩra wa carahani, nĩ tũkoragwo na saruni, ona nĩ tũkoragwo na nyuthi, na mawĩra macio mothe nĩ tũthondeka indo ingĩ ta maburana, tũgathondeka indo ta mati, nĩ tũthondekaga tũindo tũingĩ. Atumia aya maugĩte nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene ũndũ ũmwe na gwĩkũria kĩmũtũrĩre, kuona rĩu nĩ mahotaga kwĩmathĩra ũboco wao. Okorwo nĩ mbeca tũkagĩa na mbeca cia kũgũra thabuni, tũkahota gũthondeka thabuni kana keki ta icio, no tũhote gwĩteithia na tũhote kũrũgamia nginya mĩciĩ itũ na tũhote nginya gwĩtĩagĩra, tondũ mũtumia nĩ wakaga mũciĩ. Gũkũngũĩra atumia aya mũrutani wa kothi cia moko thukuru-ini ũyũ Gatoho wa Gatoho nĩugĩte akinyũkirie ikinya rĩa kũmathomithia arĩ njĩra ya kwarahũra na gũkũria atumia icagi-inĩ. Marĩ hamwe no mahote gũthiĩ kũraihu na matikamakae kana makemena kana makeira kana magethũra nĩ tondũ wa kwaga rĩngĩ indo nginya cia mũhuko, mamenyage ithuĩ ta ciana ciao rĩ nĩ tũkorwo tũmanyitĩte. Kũhana ũguo nĩ morĩtie thirikari kũmathondekera thoko gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri nĩguo nao makorwo ithabu-inĩ rĩa gũcangĩra harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri.